cia MCA irathuranago na MP. Haya, andu a Malava ne marauga githurano kiao ni kirairwo. But then ona kiyitwo ri kirari ta kia mbere. Irari another tie. Na kuku ri thirikari Faruku Kibeti atoire ku. Atoire abikite ka. Mbeca ciothe cia thirikari irari mbere na Malava. Kundu guko. Maundu maya. Wiurie tiriri. No uyu urarwo nake mbere na no urarwo nake Malava. Muthuri ugwe to Gachagua. Mena na tembea. Gachagua ne arashidire MCA. Narok. Arashidire MCA mwe Narok. Arashida Nairobi. Arashida Western. Kiama gitari kirara uncho kia DCP. Nikyo ndauga andu aria marathekera Gachagua matirona uria siasa icirathie. Muthuri wa entrenchment area na siasa mundu ungi muira no mundu utarona uria kurathie. Number 2, influence ya Natembea ri yatuma kugie loki ingi Malava. Wetangula arateire MCA gwa Keja. Gwake muciĩ kurikagia kura. Mundu wake ndaracidirwo. Right? Western yo nyene Gachagua na MCA. Na DC na Malava guku kwa DPKU kuria mehereire mundu by the way. Na magethi kumuteithia go campaign. Maracidirwo na kura 2,000. After maundu maria mothe marekikire. By elections icio iraihurite bara. Bare no tia ithurano icirekagwo. Bare no ne athuri aya. Bare no ne Gachagua na timu yake mageface Ruto na timu yake. Tureruta atia. Western ne atuika battleground. Right? Na battleground ege favor mwena wa Natembea na Gachagua. Yeah? Who is losing? Kirimari ona turaugaga na ari kone kurari by election irekagwo gwitu West. Ira tandu ni hindi tungironire wega Kirima uria kihana in black and white. Kone kurari by election West. Kuria ri withwe turi. Twambe tumahe ta 75 tumine DCP ayo na moka muno moe 25 twambe tumere mwena witu age ko ucio tutiri na thina naguo ithwe tu decide thirikari ni twekire atia ni twambire tukehera. East ni matuonia guko kwe bara. East ina ito 16 na county thato. Tando kwena Meru na Embu na Tharaka Nithi. So 16 constituencies riu Gachagua rero guko weharirie. Guko ni mugutengerania na thirikari ni undu wa mundu gwitwo Ruku na mundu gwitwo Kindiki. Tando reke ngwire Mike kuma haha. Besha iria igutwarwo cia maendeleo Mount Kenya East itire cioneka. Tando riu no ti bara ya mundu ona ti alio. Ino riu ni ya go cement ati guku no tuone kura Ruku ekwirwo riu kumanagia na kwa ufara. Kindiki ekwirwo fara roria kwanyu. Kumanagia na riu andu aya gitumi gia go side na ithwe. Gachagua witu ni kiaratwara. Gachagua ndo atwarire narrative cia watu. Tigoke o Gachagua rethia goko mero ore thirikari ri njuru na marero thirikari njuru thirikari yakire bara na yarehe thitima. Thirikari one njuru kuri muikari uratuire ahoraga agurite gambuti ahoraga ndoro na ni akira kugo Mount Kenya East ne kugunika. That is number 1. Ne kigunika gari na ithwe bara ne yoka mucii. Na no wega riu twibange tumenye Mount Kenya East is turning into a battleground. It is no longer stronghold ya DCP. Iyo ni kindu kimwe andu a DCP no nginya mamenye. Gachagua na timu yake mamenye Mount Kenya East riu ithiete gutwika battleground ya 50-50. Ati andu aya matwarirwo maendeleo mwathaka ino battleground ego twist wiigwe Ruto na 60 mwena 40. Na iteci 16 twathaka ciama iria aligned to opposition na PNU ya munya basi ya Kiraito na DP ya Muturi mathaka niyo makona itenini. Tando bara ile besha ile igwitwo ku mwaka uyo na meri 7 ni besha nyingi fiu. Ugo ne ojerere twarora. Number 2 ona gwitu Mount Kenya West
ni kwahe Mount Kenya East ni anjia kuhe andũ aya hope. So the other thing tugweterera maendeleo Mount Kenya riu ni hindi riu tukumenya thirikari ni ritu na ni hodenda guka we no nyitiriire Senator Mara we no nyitiriire Jubilee Kiambu na wa mbere tobe turirikane 2022 President William Ruto ayoka kuigira he ni augite nie kingpin Mount Kenya ni kurikane augite pio we no kingpin Mount Kenya hani twasoka twajia kuona narrative ya kirima Mount Kenya East and Mount West. Kenya West. Tusoke tuke Kiambu. Kiambu nao ni rauga atiriri. Ithu turi andu kiumbe. Ithu ni tuigaletie. Turi andu a Jubilee. Ni irungo ici. Ni irungo ithatu. Then egwikatia angikorwo mutongoria uria weho ni arona andu aya matingi vote as a block. Hana kwajia kuhana baruia. Aria ni aingi no mativotaga as a block. Wa mbere hari undu wana Kimoiga na no avata muno tondu 21-22 ni kwone na by elections kuria gwitwo Juja ne giacokire kirumira Kiamba na mahitia maria kiama kia Jubilee giekire na thirikari itu hindi yo ni kurekereria UDA igie chance ikiingira Juja icoka almost within a month or so ikiingira gwitwo Kiamba ikihe kiama kiu kia upinzani opportunity na created an impression in the twajia kuona. Okay. Now this is where now Gachagua na the entire opposition, united opposition, yagiru gukorwo very careful. Na analysis ya kude very important. Tondu the moment wa create ati no hage na opportunity thirikari kana opposition no ikiate andu ni majagia kwiuria ciuria nyingi. Haya bantu tutige komaka muno tondu nyamwe gwetwo mini polls le kana elections le ukira tana utaruire rari kuria mbere le it's just about less than 10%. Neo neheaga mundu mwaganu mundu muremi na mundu na opportunity chance ya to tinker with the results. Ko guyo dege tumakia muno what we should worry about ne perception ati mundu gwetwo UDA kana thirikari ya UDA kana Kenya Kwanza no ege na opportunity ya kugia 90 thini wa Mount Kenya either kana ne East kana ne West. Having said that, at opposition na era monena muno a very a huge role to play todo ne gugete hali akabere ati oro agosharia kura na nima ungera taru the last 3 weeks mundu gwetwo Gachagua atuire kuria mbere ariaga agakoma na agokera kundu gwetwo mbere ona kuri muri ahurire mundu wake wathi mundu amuria mwiko aranjira ithu tuturaga guku na tutikuma guku kinyageka ate twigo tugathie na Naroko ai kondi tutuire kuure na turare na lead na ratings ironanagia Karize na 80%. Niki giki gia cenjia all of a sudden wa mbere tobe tumenye kindu kimwe ni turonire kura no tutinahota gucigitira na njira ria yagirire na kugitira ni kuga atiri ni gwenda kuria kugitira kura to ni ndaigwa kiugo kiu muno ri ni kuga atia tondu kura ni turonire no tutinahota kugitira na ni twagirwo tukorwo tumenyete ati thirikari na machinery yayo no interfere ne huthire njira ingi nyingi muno cia ku interfere na ithurano na hau mundu ta Gachagua tondu ari thirikari ni ira atuhotire ithui Jubilee 2022 ni aragirwo ni kumenya njira ciothe mahuthirite na menya ogo ni ciahuthirwo 22 no ihuthirwo no ihuthikare 24 na ni ikahuthika 27 rundu kwajia kuhiga na kwibanga toga kwibanga otoguo Kimwaroiga tugakora kirema kia turanitio maita meri twajie guthekererwo na tutinathekerwo ati nundu wa gwenda thirikari ino ni Kenyanzi othe marenda kuingata no ni twamahe chance uguo twekire thiini wa Kiamba no uguo twekire thiini wa Juja ne twacokera the same mistake thiini wa mbere tajira atiriri tondu mbere ni atuthomithia maundu maingi muno mbere marauga atiriri ithu twathura maendeleo maria maratigitwo ni rukuri hari atigari aturehera wa muthende na kwa muthende atwarithie hau hange ikuria guothe na kuo thirikari iguthie gikiraga maendeleo na kuria guothe rathie gika maundu na iguo muthe ni varavara ira launch haha
launch erorete ogwe guthie Naivasha thiete na Ikuru guthie what I need to know is netuona ino irari litmus test tini kigeranio kirari kinene muno itwa ikinya 2027 andu mauge tuguthura maendeleo aikoro kugu haiko hena MP onewa Yuda na nirete maendeleo case in point tuthie Gikuyu yes you know haro maundu maria mundu witwo Kimani keteri rekegwire Mike tugithie gukinya nderire andu handu atiriri na no wega njuge o king'ang'a-ini President Ruto ri na mundu mwara muno mwaka uyu kiambiriria ri turaihurite matuko ya ngoro megie muthuri uyu na girado maundu maria muthuri uyu anjia gwika ona ndarenda ithuĩ twĩta Gĩkũyũ tumwende Ruto ndari na wĩra wa tumwende ringi no arenda tũgĩthi gũkinya gĩthurano tukorwo tukiurania muthuri uyu tumumeneire ki wajita arenda tũgĩthi gũkinya gĩthurano ri kiuria kĩrĩ ithuĩ tukorania ri ni muthuri uyu tumumeneire ki tutigakorwo tumwendete no tutigakona ruo ngoro rwĩgiĩ muthuri uyu tariũ tanjĩra atirĩrĩ gwitũ nĩ molo angikorwo ndikarara barangi ikuruka 2027 guthurana gwitũ 220 ri polling station yakwa ri angikorwo ngathi na less than 2 hours ngithi gũikia kura ndauma haha kahawa sukari ri ngithi gũikia kura 220 ri ngathie na 120 km per hour kuma Nairobi wa guthie ngina Moro nyingire haria Gĩbunja kilomita 4 niho ngathie kahora ngakona marakara mari ku ngoro ngithi gũikia kura ndikanirona mathabu maria Ruto atwĩkĩire na nikio ndeuga atirĩrĩ opposition irathaka na mundu very dangerous uwi ati mundu uria uheanaga iheo tandu niguo kirikaniro kiugite niwe wihotanagira ngoro-ini cia andu ati uri kundagia ria ngitumai na kaniaga kudio wanyita koguo agacagwo maradeal na mundu bruto no menye ni aretha fund ya trillion icio ithano na raugire trillion ici ithano ri arenda gwaka bara Gĩbaũ araugire ngineno arironi ndirakinya rironi ino yauma rironi ndirakinya Mau Summit araugire rathie ngina Eldoret na akinya Eldoret ndiratigithirio nireka atia araugire ramba ithie ngina Muhoro irathie ngina Rodiani ingire Muhoroni ithie ngina Gĩthumo nduo niguo andu a Gĩthumo matige gucoka Kirisho makinyage Rodiani makaingira makaumira Muhoroni makagwa Gĩthumo aya angi a Western nao makinya Eldoret ri mahuke nenge ya guthie Kakamega nduo muthuri ucio agĩkwo ri tanjĩra atirĩrĩ na no wega tũranie haha niguo rĩu ona timu ya Gachagua tumenye atirĩrĩ who are we facing haya wauga wega mũno Kimani haha Gĩkũyũ ũngĩũria andũ a Gĩkũyũ ũmũthĩ rĩ Kimani no wa UDA right no wina MP ũngĩ wĩigĩte mũhohio ũngĩka maũndũ Kimani areka so at the end of the day rĩ andũ magĩũkĩra gũthi gũikia kura rĩ ona Gachagua nĩ athia mere mundu ndatũire wa mwena witu ci andũ magakorwo mena conflict ngoro-inĩ ciao moranagie gatagatĩ ka mundu ũyũ kuga one term rĩ na gũtwakĩra bara ici rĩ nĩ narrative ĩrĩkũ ithuĩ iratũguna and you see nĩ twagĩrĩirwo tũranie ta andũ mbere tũrarĩ mbere we entertain the people completely narrative crowd citũ irainukaga cingenu we were able andu ni marapushire narrative ya one term completely but then mundu ucio inuka hwaini ri wambe umenye kwaca ne hairwo kiheo aba inuka ri nyama for the first time ena ngirie muigire muhuko ena ngirie muigire ni kuri ucokaniriirie riu ni ekugura gaburi kanekekagoto thiguko ndagurire mundu kihingo kiragwaga ni gigwakwo ri wegega na ndukana underrate influence ya bia githurano-ini tatu ri amaitu ri ni andu makoragwo matihana anake na ti andu
chance ya kuiywo gitrade na maituguo is almost nil. Tado maituguo represent honor. Atumia mbere aria maraheagwo mirengeti na mattress ri magacoka mundu akombo mbeca iguru ri na ni we pioneer wa muheri mutumia ucio ni aguthie barotini agatiki Kariuki. You know matire ma understand politics oria ithakagwo. She's an honorable woman by all means. Na ni oka haha Mike wa muhe mattress wa muhe murengeti wacoka amwira maitwo neno ngirithio gure cukari urare gwe no na ni Mike wa heana ukomega we muhu kimani nake uga one time ni mukujua dawa itagwo wa muthende rucio mutumia uyu agathi guikiria ukura uri muheire kiheo ri ni amu unire na nikio kirekane ukiugaga muheani wa iheo niwe wihotanagira ngoro-ini ciandu Gachagua mamenye kiria maraficaga mbere maraficaga omaria ni kuri mundu urekaga. Number 2 ateti ni makinyire handu andu makiaga cama woteti tandu ateti atene ri makoragwo macaguragwo aingi ao mathiaga ku represent andu. Yes. Haha ni twarĩtie ũhoro wa mbunge yakoragwo ya Amathakaru Kimunya. You remember that parliament? Ona ni twaragia ona ũrĩa ikara thĩ KBC ri wirorere urengwa andu acio mbunge magitetera muingi wa Kenya. Yes. Abunge arĩa tũrona ũmũthĩ ri tũraigua maraheo mbeca mathie makavoti bill against kuria kumete we mwene mukira mweka public participation andu mamwira ithui tukwenda mukavote no makinya Nairobi yothe makavote yes giki ino ni obisha ya andu iria menayo na mumbunge na njira nguhi ungiuria andu ayo na gutiri tutaithagia mokaga marikie kuhoya kura macoka Nairobi tutimenyaga kiria maheagwo na kuu na njira nguhi andu amarauga atiriri ona wati dokimero no wakamataithia ri matire na mwihoko na ciugo icio marauga riu inyu muka kurehe ciugo unginake okana iheo mundu uria watiga andu acio mena thiri ni uri uheanire iheo mothe ngutinda ngikindira ciugo cia Kimani na leadership ya opposition ya mbere imenya ni ra deal nake kumanagio mothe kumanagia moimerera mo mothe guthie na mbere to 2027 tondu ti mundu wa kawaida. One thing edikana ona Ruto ni aturagia maita maingi ndamuhotire itare na thirikari mukuhotaru ndina obici ndina kiondo na system na machinery yothe koguo wa mbere twambire tuikare thi twiyurie mundu uyu no na ni ati ungiagika okay tondu na mbara icio tuturwaga na akeri most of them ni ciokora na waganu no remi na kwa ku deliver on promises ange deliver promises ile twakorwo twiha. In fact the question is nekana ne yakota ku deliver na go sustain on those promises arahe andu between now na 2027 na is a big challenge for us in the opposition. No, all is not lost tondu na kene aruta ruhiu ri tuona no gekeruta ruhiu ri udutira ruhiu ri ithurani Thomas Devange runa ithu tucoka drawing board ine na tumenye na twiyurie niki atume tukinye haha ni urwa maundu maria mothe eranire na atarieka. How do we counter this? No tareke ngurie Mheshimiwa Mara Daro muthuri ugwitwo William Ruto anahuthira tactic ihuthagirwo jeshi-ini itagwo the heart and mind dai navata na bara ona ndeguka rume ruriri ruru kana ruria rungi no thiini wa bururi he's using something called the heart and mind atungigira ngoro ya mundu ucio ni kuhota kugarura meciria make uri areciria inyue counter attack yanyu mwita mwita opposition ni iriku nekio ndoiga haha tiga one term na gwikira andu maruru na marakara nekio ndoiga haha ri one term itigo tukate ni slogan etuke ne kaundu ke ngoro-ini citu na ne kaundu tugwika atia to actualize especially twakinya horo-ini wa 2027
opposition yo nä hotererie tondå ona gå tikire må ndå rä na kä ondo ta kä rä a kä na må thuri å yå atä ona twaiga twerwo twä kä å twaiga andå matigeke å kana matigeke atä matigathikä rä rie må thuri å yå twä na å ndå å ngä tå ngä mekä ra tondå å ragä kä ondo ithura tå gwä ka rä nä kå rora history ya må thuri å yå na kå bundithia andå aitå å horo wa raiti ciao tondu riria makirwo barabara kana kira kingi mekuheo iri uhoro wa kumahaka ruko no kumahaka which is their right right ya gwakirwo barabara ni right yaku ndurani kuhakwo na ihaki nditingetuikanirwo ri ukorwo ri inene gukira actual development on the ground they wathi waheo 10,000 riu ni right yaku weka atia wendia na hau kindu kä gothomo kä rä a kä nene må no tå kwenda kå bundithia andå aitå gä korwo atä nä right yao na må kenya wothe harä arä ena right ya gwakä rwo thibitarä ena right ya kå heo maä ena right ya gwakä rwo barabara ti gå thiä kå hakwo nayo tondå angorwo nä å guo rä it means thirikari no maciä kä hake andå othe a Kenya there are 52 million Kenyans na thirikari no maciä hake andå arä kå arä othe spera maikagia kura that is one. Second, electorate yaitu andu ra mokera rucikia kura nia majority ni andu a kawaida na otoguo kimanio iga maroraga kiria mundu aheo na no muheire ndanaigua to ne ndugamite maingi ukaigwa mundu oiga atiri ndiagikiria marani kiniki giake ndidaria otukabanje kan ndirarire cithi ndirarigana riake ru mundu ucio a compare utongoria wakwa na leadership qualities ciakwa na iganirere kuria o muthenya ucio agate kioneki giakwa agathukiria kioneki giakwa na agate development iria giarehe ndimurehere ni undu wa ciringi 100 riu twina challenge ya gucoka kuria mashinani kuhe andu aitu uhoro especially tondu aria me kuria mashinani nio the majority na nio moyo wiki nio maikagia kura nio maraikeirie wa muthende na tondu thirikari iraire ku netuire ku na ni mahete ogo ndi kuria marite wega na makahuna wiki ino kuria gutari gwa shabashi ndi kuria shabashi kuria gutari gwa nyama kuria ire ukirunga nyama no yukinunga thiko cigana rucio ndi gukanunga okay ru hau niho iyo niyo challenge itu nene muno gucoka right back on the ground the kuria ground in to talk to the electorate tondu ni ndaikara ngarora muno muthuri uyu ni agukinya handu kindu kimwe kiria gikoretwo kihete andu maruru thiini wa bururi uyu nati andu marauga matiri na mbeca muhuko nake muthuri uyu gwitwo President Ruto akinya handu mwaka uyu ungi uguka mbeca ine icio trillion icio rauga ithano ri ambe arihe pending bills siringi ajie kuiguika no me kwena pending bill ya 700 billion agigiuka rihe ona nuthu ri akirekereria billion 500 ri o bururi no wacenjia number 2 economy yacenjia immediately. I'm also looking at it this way kiria kiratura andu muno ri andu ni maraturwo ni sha ya ruta wira tondu ndakwari Ruto ri githura kiria to appreciate kigi mundu ni atiriri riu surprisingly andu mahota gwiciria Ruto ni go celebrate ara celebrate ohota kuigwa arari na mucemanio tuku wa recap kundu guku ndi twa convince andu aya tutire nyenje na matigecirie giki kirima ni githi uguo marenda gutua andu aya ari andu aria mwana rutithania wira na Ruto ni mamwe ngina mugika campaign mwokeraga tene timu cia Ruto na Uhuru gutiri kindu kiarakaragia andu ta guikio timu ya Ruto to no muriuki to rune wira andu kuri mwamenya muikio ko mwathie wira ti thako ri mwathie wira wakira by 6 you are all out na mwiko latest tondu mwarikie no nginya mugia recap meeting gwati date ira kurathire ate niki kiratumire guthii uguo kurathire Gachagua ni gufatara mucemanio ucio immediately niguo morani atiriri mbere ri na turoi ni tupiuri kurathire atia atira twika we are fighting to survive
the last minute ucio ni mucemanio mekundu metane macoke kindu gia keri no nginya ma anticipate worst case scenario tugaga ungenda kuhotari anticipate the worst case scenario hope for the best but anticipate the worst ugeterere what is the worst that can happen remwajie from there it is the only way you are safe riri urabangira the worst case scenario ni toria mundu mwe muhunjio maugire atiriri no ikare witikitie gutire iguru yungikinya ukore ni kuri no witikie ni kuri ukinyo ukore na wakinyo ukore gutiriri we nduri hathara ugekate hathara ugathie riu haha ni gwitikia atiriri haha no tuge atiriri gaka ni gatu no munyaka marageire yangikoti munyaka marageire strategy kugu riu haha no nginya riu uguo auga ri twajie strategy tumenye one term strategy by the way number 2 twambe tumenye atiriri ruo ruria andu mena ruo ngorori no ruthire na ngikwa ruo ruria andu mena ruo ngoro no ruthire ri sorry ni makuna one riu mundu aenda gutest kana nima ndiganirwo kobekera ndakire henya angikwa ruo ruria turari na ruo ngoro na muthuri uyu no ruthire ri na gutire na tutuike andu matire na ruo rora matongoria kuingata muthuri uyu niki tukahuthira niguo maume guikia kura macagore ya bunge itu na matigucoka kuria twari strategy ni twajie kwiyurani uguo ati ruo ruria turari na ruo ri twitikanie rurathi ruthirite tutirahota kuro sustain tandu twambe twirane magikuo gitongoretio ni ruo kuingata muthuri uriko ruo rwate gutire mbia ruo rwate muthuri uyu ni atuhenirie ruo rwate twari na mwihoko munene muno na mundu uyu right na shane ni we uri urinda mama gutire maundu mari ari marathie matigarite ri muthuri uyu angi mafixi mothe ri tugeka ate that's a question we have to ask and then tucoke torani atiriri uteti ni ki kuri andu I see us opposition ni opposition ni opposition ni niguo tutando ni opposition ni kana ni opposition ni andu magunike tando cenge wakire andu ni maguneka formula ino ya githomo ngirivaicwe wakire andu ni maguneka pending bills cinge wari hore andu ni maguneka haya tuma hau ri evara cinge tandu mau no irako no ngoro no kahora ri turirio ni cinge oneka mau irike ri uka kunyitanite guothe uke kuhingukite guothe ri rwame atukanjie korani muthuri uyu ri tumuragie ki part of the strategy buheshi dekie niriri nitwajie kuyurani atiriri kana gina is he a possible candidate for coalition that's a thing by the way let's keep it open ona gacagwa riu na gikuyu gitikire kuhinguka meciria kimenya atiriri utetiti bara itari na kiguni uteti uria wakuganga Odinga ni tairi muria nyakondo ri twambe tunine uria watumaga ati tutiukiraga gwika maundu meri tuukiraga kuingata muthuri ucio na ndeka mwico niguo twaria raizi nanga muthuri wa ngano ta tumuragia ki no ta thuri aria angi akuru tukoragwo na guku mucia guka ndari uru na mundu gutire kundu aria twikirithie inya thacagurwo ona gutire gikuyu wehetiire akanina ndeka mwico tariu by the way tareke ngweta andu ndeka mwico some of us ni twagire privilege ya kuruta wira nake we liked him ni ndoka kwenda muthuri ucio in his last years tando 2022 ri micemani ne yake ni nda representaga andu aria mahuritwo ora hindi ndo acemania na young people from Mount Kenya ri ni ndaheanire speech ya gikuyu kiria kiahuritwo na guku ruguru gikuyu giki kia muhurunjoko na tukigia chance ya guikara thi na muthuri na reka mwico tukienja kwirana muthuri utumuragie ki he's such a good old man muthuri utari bara atuheaga ngano cioria Gibaki cioria Kenyatta na Odinga matiari uthu ni uteti wa kumaracia na ukaria rais mundu tungia muheta chance tene he's a better presidential candidate kuguo ri gikuyona kio riu kumanagia na haha ri gitikire gutwika open na kihega cagua opportunity ya go form coalition kundu guothe tandu no ame umuthi gacagua ngicoka kwa Ruto gucoka wika then gikuyu ni gitige mirugamo eno ihana ya andu a bara
tuge atiriri kumanagia na hau tucenjie strategy twajie kwira thirikari SHA no nginya rute wira, right? Yes. Tujie kwira thirikari education funding formula no nginya rute wira, tumitwire ututwike issue oriented. Tume hau tuge na ithuire faraici cia maumaure ni turakena muno mugiaka bara bururi ona ici cianjitio ikai atia likiai twambere to reduce narrative cia one time tando angaitira ruta wira muno tutwike more issue oriented na tucoke tumenye atiriri angikorwo andu marakua ngoro ni gukorwo tumacaguragira mbunge matethie kumataithia ri ngwiciria ri gacagwe na opportunity ya ku present idea no yake ya andu gucagura mbunge moyo uria mathie mbunge gwika hwairi mushuma ne jo heka undu renda kuongera hau ri heka undu auga ati ungikirio timu ya Ruto ni uramenya no nginyagia uriukira tene na murirara muritoro muchereirwo na mutingegeria ko ndu wa brief na why ni ndaim siaga riko imas githomo kia masaka yake kia mwana kio kwitaitagwo Mike na Richie Munyao ithe ni Mike Munyao muthuri very prominent guy na murata muno wa mundu gwitwo WSR kiuria kiundu kiria ndronire ni ati immediately president aigira mutigwe sakaya andike muinange muike tu maundu turia tungi because ni mundu urenda ku no mundu tari angi yes yo no kama sakaya roka masakaya o ta friend no undu wa mbere mundu wetu Kipchumba Murkomen oya microphone arabire kumuhe brief yoria gwatinda Your Excellency mheshimiwa ngania niokire Belio Kipsanga umako ngania umako ne toko represented ni ngania Beatrice Elachi ni aruta wira mwega you know within a span of 4-5 minutes aramuhe uria gwatinda up and including mivango ya rucio na kio kirari nyararokere na rake heana rambirambi ciake arariria mbeu njithi korwa njohi na hikaniai no he kaundu aranjiriirie nako na arakarugana ruo muno na katirari ona context ine ya maundu maria marari masakaya arauga atiriri mwana siasa ndukana mwitikie ona angikorwo no uthikiririe statement yes mwana siasa ndukana mwitikie ona angikorwo no kana no umuthie kiama giki rucio kiria kingi okia kahitania na kiria muthenya ungi agacoka giki na acoka wale kaundu kau ka rigathi angithi akicoka kuria agicoke wika ndendo kuhatithia kau muikare mugithagumagia kau yes bada kuga atiriri thini wa thirikari ya WSR kura ciake nyingi almost 50% arutite kwe mundu gwitwo Mugikuyu kana nge Mount Kenya na kuri mwaka-ini wa 2024 all the way now kinya haria turi Mount Kenya nerehereire WSR na njira nene muno to the level and extent that almost 90% matire nake na mamwehereire tondu thini wa miaka 3 wa mbere utire development mona thibitari itire dawa ciana riu turerirwo ciana kwanza cia central makiria milioni 1 itigacoka cukuru January ni undu wa capitation ile yari ni undu wa capitation na kuni gucokia ruriri handu hanene muno tondu ni personally from where I sit na ndana kashukuru mundu gwetwo Mike me I believe very strongly in the development of the person. Now you develop the person through education. Ogo ni horo wa thibitari tona kio gutire kindu kia batamu ngai akuheaga ta ugima wa mwiri. Aikoro thirikari ne ra interfere no ugima waku wa mwiri. You have no business ya komi support. Wa keri the civil service. Thirikari ni the largest employer ya andu. Na andu a Mount Kenya aingi ni mavutitwo wira. No makevutwo hi tondu amwe ni makire aligned na mundu gwitwo Rigiji kana hi makevutwo ro uguo tu kweherio tondu manonekana ta matarato the line kana hi maybe even not because of regional basis na icio ni itumi imwe iria nene muno iratumire mundu gwitwo Mount Kenya erere Ruto tugocoka kwari horo maundu macio mangi ma barabara na maundu maria mangi mothe okay
Riu atangi correct mahitia macio ri, I don't see Mount Kenya going back to Ruto in whatever way. What happened last night, especially Bere, ucio ni ukorora ahuthirirwo na politicians are Mount Kenya aria memo na opposition na ni waingi ni tugucoka on the drawing board na tukuyuria, how did the rain beat us? When did it start beating us? And how can we stop this? Todo, I don't think WSR means well even for this nation. Kulingana na maundu maria mothe okite accusato, and they are true, they are founded. Mandikagwo ngathĩti-inĩ tukamaigua radio-inĩ ona mamwe tukamona. Rĩu ũhoro wa kũraga ciana rĩ, no ngĩhora mũthuri ũcio ciana ciũragirwo nĩ kĩnaci thĩoimĩrĩte kwaria na kuga maũndũ marĩa irona iramahatĩrĩria. Mwana agĩkorwo ndathiĩ cukuru rĩ, ũragiria oige ũguo nĩkĩ? Agĩkorwo mũndũ arĩ na ndawa thibitarĩ rĩ, ũramũgiria oige ũguo nĩkĩ? Koguo ndigwĩciria andũ nĩ megũcoka na ihenya mwena ũcio. Kĩrĩa gũgwĩka rĩ, nĩ atongoria amwe aitũ nĩ ũndũ wa gũtongorio nĩ nda ciao, no one makĩgeria kũgĩa na dalliance na mũndũ gwĩtwo WSR. No mũndũ wa kawaida, the common person, ũcio nĩ oimire kũrĩa, ũcio nĩ oimire na agĩthiĩ. Na njugaga, is not a matter of tipping. It's not at the tipping point. Ũcio nĩ atipire. Already tipped. Agĩcoka metha igũrũ WSR. What we now need as the leadership here opposition, we shall on the drawing board. We shall on the drawing board. Turanie maundu ma maratukorire tukuma manage atia na andu aitu haria marire turenda kumatwara ku na tukumakinyia ku na ona development yo katone entitlement ya ori ngoro ciao cia tugerie kumanage andu acio in a manner that oguo turoiga horo cio wa kuingata thirikari no so thirikari no ti njaga yo na ndikoretwo ĩ njaga na ndikwagira ati tondu ya kabarabara ku ndi kuhumbira andu ki maitho hei ndagĩka ĩmwe ndenda tuikirie tugie na kimenyithia kia wonjoria. Ngatho nyingĩ mũno hona inyu mũrathiĩ na mbere na gũkorwo mũgĩtwandĩkĩra SMS cianyu, nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga o ũrĩa tũrathiĩ na mbere. Thuri tũgĩcokereria nĩ ngwenda tũrore mũndũ gwĩtwo IBC. Yes, twathoma kĩ uhoro wa IBC ino njerũ ri twathoma niki kitwathoma kuma riria ndronire mera ahũranĩri ati marihe milioni 1 thutha wa kũraga andũ erĩ gũkua handũ ha gũkorwo makĩeherio entirely mahũrwo fine ya milioni 1. IBC ino niki tũrathoma ihana atia? ni IBC ngũrĩ ai kana njiga ikũmbĩ? Tuikirie soke kaida atari konene. Miaka 10 kĩrũmanĩrĩrio, Inooro TV ĩkoretwo ĩrĩ gĩthima kĩnyuagĩrwo nĩ aingĩ o kuma ũmemerekia wa mohoro mathuranĩre ũũ wega na gwata tabarĩra ngũthi. Na ona tũgĩkũngũagĩra miaka 10 ya ũmemerekia ũtarĩ hangarata. Ona we mweroreri nĩ tũraũkũngũĩra nĩ gũtũikia mbere na gũtũhe mahinda maku. Amuona gũkũ Dubai marauga Inooro rĩtũre. Happy 10th birthday Inooro TV. Njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on Viusasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viusasa.com.
Ui, ithe ndoe nĩ ngwendete. Nĩ njũĩ. Ithe ndoe nĩ makagira rũciũ rwitũ. Na kamenya hena ũndũ ũrenda. Ndĩrenda ũngũrĩre mũgũnda. Ũrendio nĩ Zuri Land Investment Limited. Mwena wa Matu. Zuri Gardens Matu Phase 3. Ndagĩka 10 tu kuma Matu town. 2 kilometers off Ibandiri Masinga bypass. Ciĩ hakuhĩ na macukuru. Maĩ nĩ maingĩ biũ na thitima ciĩkuo na beacons na barabara nĩ thondeke wega. Kirigana rĩa 95 wagũra cash. Na warĩha na installment nĩ 200 mathate. Ũkaigĩrĩra deposit ya 50. Nayo balance rĩ ũkarĩha na mĩeri 6 tu. Namba nĩ 0768999333. Na nĩ ngũkũgũrĩra. Kana tũmacerere wabici-inĩ ciao Greensport Towers harĩa bypass ya Kamaki 6th floor. Zuri Land Limited, empowering Kenyans. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Eno amenya mwene nyumba ndagagutumira message ya gukugeithia agutumagirwo message agigwetia bia ciake ndume kwene na riu twina mugunda mweru uretwo Fahari Gardens we Joska Kantafu ndagika 3 tu kuma main road uroka na ngirigana tugakuhe mwaka mugima kuriha na riu tugikongwira miaka 20 mugunda uyu mweru turawendia 630 na wariha cash ni 580 mugunda uyu hakuhe muno na bara na oproti na title D yayo warike tugakune title yaku Araniria na idwe kugerera 0798555444. Na tondu mugondo uyu urigainie na cukuru ri ne tuthii mundu are ngarihe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. This festive season, the open road is your invitation. Pack your bags, roll the windows down, and drive toward laughter, sunsets, and stories waiting to be told. Enjoy 3 nights of adventure and calm from Nakuru's Flamingo Field Lakes from 21,500 Kenyan shillings per person to the peaceful shores of Naivasha from 35,050 Kenyan shillings per person and the golden stillness of Elementaita from 29,400 Kenyan shillings per person. View travel, moments that matter, memories that last. Gweraga wona waigwa wa Masaria ukamenya ni mwago na waigwa mwago ukamenya ti kungi ni kwa Inoro TV tubembaneirie andu amwe ba tugakorwo kwanyu mweri 28 tukite gukungwira miaka 10 ya umemerekia ni inye muraugire tuke kwanyu ni Friday no Quiv Sound Station Lounge ateko Quiv Sound Station Lounge ndu wa rocio ngakurehera Mike Muremi Ale Soba Junior ugangwe igwongerere ginya wacuka wa mucedo ni Joy wa Macharia ngakoro kuo na ni ndigagikoro kuo ni undu wa mutukanio mwaki titogo DJ Mark George Msapri and of course MC Jonato gekonyore top shot koko ne Quiv Sound Station igura kendo kuda tukenda miaka 10 wewe moya kurathime see you then wacha ilie baba leto shamanie aririkana kore adonire mudo wakwa pokoro ni urari na murimu wa cancer ya nyondo urathi urekwa radiation kana cancer o yengi yothe radiation niyo ireka atia no utume uge murimu tocio wa leukemia ona timoti murwaru mwende kuretwo ndinake kana eri kana atatu makarikania na murimu wa cancer tofauti halafu agekora ni agire later on yagia cancer yake yagia leukemia. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel.
nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ tũrathiĩ na mbere na gũthathaũra maũndũ ũrĩa tũramonire mahana mũthenya wa ira kũndũ guothe no kũrĩa kũronekana mũno makĩria bũrũri wa Gĩkũyũ gũkuĩte mbũri ta tha nĩ mbere mbere wa mĩrũro guo rĩ ĩno ndiwe kuĩte mbũri ta tha mbere ĩno ndũ ĩrauga ĩno ndũ mũrikiru mũno tondũ ongorwo nĩ nginya meharĩrĩria mandũ na ngoro nginya nĩ gũthiĩ kwaria na andũ mbere iko nĩ tũrona mũndũ gwĩtwo Rigiji akĩingĩra akĩnyua cai na door to door yes ni campaign cia cenjia ikani atia muthuri ucio no inaruta wira na nikio nyanjirie na kuga atiriri muthuri ucio haria riri ucio twathenjera wira ni aruta yusi kindu kia mbere ni ati kindu kiria nyandeire Rigiji ni passionate mundu uyu auga ha ne he guturwo njira unfortunately araface mundu ungi umuhana Rora kiri uyu ungi agakorwo riu no kuete gibeti nake kibeti ke haha uyu atigirwo mugambo uyu ungi nake now there are two people of a kind ati uyu ukira rucini turonaga Rigiji aya angi maroka konywa cai thaa 5 Rigiji akonywete thaa 12 au mafara which is very good about him very forceful blunt na ndari by the way njira igiri we augaga uria kwenda kuga inywe mutigwo mukehoria mwaki kana mugikoria mukwe we ne ature njira athiete na nikio urona ngina Jubilee ameraga inywe tutire hamwe ni muretwo muno by the way tando araro apesi iri atikawiru baro gatuna tando araro apesi iri mara no me muthuri uyu uri ni ona by the way ndirare wa teje mwaje ni ari go ikaike bari ubire gwitu no me ndi kwenda kuherania ndi ndari mundu wa Jubilee wega biu nginya ri ndorire ngithie DCP kiro tomathe kare eject tomathe kana ubire thiete DCP Gacagu arabeto guru ndo wale nikuru apesi iria marathie nayo no ria we arathie nayo karibu endo aturi ona rugendo-ini angikotu hamwe ri nikitaramuona haha jamona isi andu mugutwara no ugakiro ha waro ugakiro ha no waro uri ungerio kuria ni turi orake nikirathio Gacagu nera arutire wira muiganu aikone gwethera Kariuki kura mundu ngithekerera Gacagua ucio ndo siasa wakere tuge atiriri IBC ona onera turutire undu umwe very important right ni kuri matho matatu ni kuri watho witagwo IBC Act ni kuri watho witagwo Electoral Offences Act na ni kuri watho wa gatatu wa ithurano witagwo Elections Campaigns Financing Act mawatho matatu mothe mahete IBC hinya wa kuhurana wa mbere ni uhete IBC hinya wa gwikaga ithurano no kamehe kindu gitagwo independence ati ndiagirwo na influence ona nyinyi kuma kuri political class na nikyo IBC yatuirwo mwe ya institution cia chapter 15 iria cieketwo kindu gitagwo ring fencing ni katiba o atigina mishara yao ni catered for ni CFS Consolidated Fund Services ati niyo yambaga kurihwo ya mbere niguo magie na independence ya kuruta wira wao iyo ni IBC Act Electoral Offences Act ni mahete hinya wa kudeal na all offenses iria ciothe cigwikika ithurano igikwo ni turonie gwaku andu eri Kasipul andu acio marahorirwo fine ya million niguo watho ugite but then watho ni uhete IBC hinya wa gukudisqualify right now wakeri ni turonire watho ugite by the way uyu wa Elections Financing or Campaign Financing Act is very clear yugite mundu wothe uraroga macagure committee IBC set limit ya mbeca iria mutangihuthira mugika githurano icoke we uhingure account we murugami wa gwetha giti ukorwo na campaigns manager
na mukorwo ati ni mura account for all your expenditure niguo mutigeke voter bribery na ndui right maundu macio mothe gutiri undu IBC ikaga yagirirwo go set limit yagirirwo go censure contributions iria uragia tandu watho ni ugite ni kuri mbeca utangiona kuma na nja ndugakorwo urafandwo ni mabururi manja ku entrench narrative kana interest ciao ni kuri mbeca utangireceive ndungiheo mbeca ni Al-Shabaab ati ni undu ni urarugama Kenya maundu macio mothe ni mo IBC yagirirwo gukorwo ikirora na kurora urahuthira mbeca icio ati ugika githurano ni mbeca iriku mararori uri irahuthirwo mbere tandu thirikari ni yahuthira mbeca itanyihire bilioni imwe constituency ni imwe one constituency now ukarora ukona atiriri maundu maya mothe IBC ekari ngoirie irari ithurano ici iri itire cioneka complicity silence ni complicity mugeo independence ni katiba muheo hinya wa kuruta wira wanyu na mucoke mukire uru ugikika ti kuremwo muremetwo ni complicity ni kuga ni kunyitanira munyitanire na aria mareka uguo ugwati uria twinaguo ni ate IBC wa mbere ni retikiririe nerauga yo nyene ni etikiria thirikari itari na uniform guthie ku manage crowds now judge wa high court ni erega gutua cira akiuga muthigari utari na uniform dakana kuhiriria handu ku manage crowds nyundo ni wira wa muthigari ekire uniform tumumenye ndagakorwo no kuhuthika gukocingo yetu itaitoi riu tutingimenya andu aria maracinaga ngina ngari tandu you see by the way rigging ya ithurano ri na andu aria marairwo mena right ya aria maracindirwo mena right ya kuga ni kuma rigging tire ya kuya ballot mukora rigging ni kuga ni githurano giki ni kiirwo kienderera mwena omwe na giatuma mwena omwe hotwo ni ciiko cia aria mauma ho now ni mwetikiria thigari cingire itari na uniform ukimenya ati mundu utari muthigari na gitoi no twe ati ane maracinaga ngari twe ati ane marakocaga ngui na ngui ciikwo atiri tari uri voter turnout ya mbere ri irari around 55 tando ni kura ngiri 30 hari kura ngiri 55 45 no etana umira ri tutingihota kumenya ingiumerire ngeikiririo ungithiri ati githurano kiuma taiti uguo that's number 2 no tuurie atiriri hihi ngui iria irari kuo nicio iratumire ringi atumia metigire kana mundu etigire ndakaume guikia kura itono na rusini haha ri ni turonire andu megukite guikia kura na iria koragire hwi handu kirora thuku arathiite kirite nguo cia UD kirite mangi ma UD arati morone moturi andu maracoku marehera atumia no amene kwehera meheraga riu no tuurie atiriri andu aya maratwikire intimidated ri maikare mucii mutumia uhurire mwari amwira ndukaume nja ni undu wa uria kuhana that is rigging iyo ni oitagwo rigging rigging no ikorwo ni intimidation ya kugiria andu matikaume nja guikia kura rigging no ikorwo ni ukuratuika ni kuri andu maraingirire maroya kura na ingi maracina itina tarwo icio ciothe ciaturarirwo ni cio citagwo rigging kugo IBC na giki kirari githurano kimwe angikorwo ni aremwo ku manage ithurano inya cia MP ri ithurano tunaite na ithurano 1,500 cia MCA ithurano 47 ni cia woman rep ithurano 47 ni cia senator ithurano 47 ni cia governor na githurano gia president in one day meciria makuro wa IBC IBC githurano giki mini polls ici ne atugoithia muno na riria tugoithia ri ya goithia kinya andu ara marugamite mahuthirite mahinda mao na mbia ciao na mena expectation ati ne meguthurwo tondu riria muthigari utari na uniform we kuingira thini wa polling booth ri na IBC ena hinya wa kumurugamia ri kana kuga chari etikirio aigire kuo gwika atia mundu gwito wa muthende wa areto wa mutu wa muthende ndiraigua I am not very clear na details no ndiraigua ta kurerwa ati
ndara qualified go clear ni IEBC. If that is the truth, then if that is the position, IEBC githiri kiagiriro ni areherwo maratathi kaba gukimenya mundu uyu niwe u oimete ku arenda atia na kana ni arafit gwikirwo register-ini ya andu aria mararugama toro iko kinya mundu ucenjetie maritwa ri aracenjia maritwa niki na ni process ire kwa arumirire ya gucenjia maritwa, does he qualify? Na ndio rĩrĩa rĩrarĩ register-ini tirio rĩrarĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kĩbandĩ-inĩ. So does that person qualified? Na nowe na jukumu ya kuvet candidate yuyo ithirikira IEBC right from the beginning githurano kiu na kiagirwo nĩ gũtuĩka nullified gicokerwo ringi na tutige kwirwo ati IEBC ni hindi rokire in place. Of course that is nonsense. Tindi twagiritie korwo in place ndio na commissioner nayo marokire obisi ya IEBC ikoretwo iriho through and through. Okay, ucio ni undu wa mbere. Koguo na githurano kiu actually ri kiagirwo gukorwo ki nullified by now na kone niye mundu gwitwo Karisi ringi ingeguthuka igoti-ini ni undu on those grounds todo na mundu gwitwo CJ Mathakome has pronounced herself very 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 clearly matters ige na hau kabere no ikoiga their electoral offenses, especially one of them being impeachment. If you are impeached, you are impeached. Now you are impeached unless the impeachment is lifted through modo wako impeached, you cannot just walk back na no twike cleared na IEBC kuko tukwenda kumenya modo arakiriro atia na Karisi agino guthi goti-ini wakeri kuria Narok ri weka clip karathia na mbere ukona candidate wa mundu gwitwo Uda makigana confrontation na candidate yacio ya upinzani no kona andu aria mamagiteire na maramatwara kuma escortire ni thigari uniformed police mera Land Cruiser kana Land Rover, whatever it is that we are driving. Okay, yuria IEBC ri totoni kidrakio direri ireciria atia uhoro wa mundu ucio riria kwatuika ati nigu kugia mbara na andu makoragwo IEBC yagirwo ku disqualify those candidates ai konde maroni ne mahitia mena mahitia kana yagirwo ku mafine ito rugukua kwa mundu ri is a big mistake. It's a grave mistake. Na Runi asset president ijoru muno tondu ithurano cia 27 which will be hotly contested. No ukorwo kwina maundu mangi maingi muno ona IEBC ikerorera ogwo rigu nikigwathie na mbere. Koguo IEBC ni ajiro ni kwajia go take full responsibility na go conduct elections moving forward na njira yagirire tondu watho wa conduct elections weho is set out very clearly in our act. Ke tuigire riu otukiro ke tuigire mundu gwitwo mwikia wa kura mwikio wa kura ri meciria make na uramona mahana ati ni mundu hana ati andu manjitikirie describe mwikia wa kura uria makieveria mu describe ire ni kuri andu twitaga political scientist umwetagwo Machiavelli ugire atiriri ngomiuga na githungu njoke ndimitaure na gikuyu augire people are so simple of mind, they are so overtaken by their current events so much that whoever want to lie will always find the people ready to be lied to. Ati andu makoragwo mari ahotho agwiciria na magatindikwo muno ni maundu maria mamarigicĩirie o ati mundu wothe ukenda kuhenania agakora andu mehariirie kuhenio ni agakora customers yake rĩu andu ni simple of mind tawiyuria andu mbere muki arokire na iheo tukutuku marariganirwo SHA marariganirwo funding model atumia marariganirwo nio maracanga mbeca cia na ithie university marariganirwo January marikia thiguku ni mongererwo school fees cia day iria ciana nyingi cia icagi thomagira mundu ni ongererwo ciringi 10,000 iguru wa irio rarihaga maundu maya mothe tandu mukiraga mugathure muonie munene wa bururi tutiri na gikeno nawe
ni undu wa maundu maya na maya na maya na maya na maya nikio twamba twarega candidate waku. That is one way ya ku express displeasure. No riu ndakwira andu ni simple of mind. Na makorago maikarite wati muhenanie ndagaga andu akuhenia. Niguo tureruta ucio ni undu umwe tureruta na ikia kura no nginya magaruruke wambe umenyete riri na by the way riu ha turaheana desperate message nikio njiraga andu atiriri thikagiriria andu makiuga ta tha icio ngiuria thimu megukwira ithuĩ ni tutuite itua tutigucoka kurora mundu tutigucoka kurora ciama turoraga mundu mundu uri kuraroria mundu uyu magithi kumuikiria kurari na ripoti ati Manjamba eno ni athire ikioya tenda ya 473 million ya gwakira andu riera na no Mike ni ndarwarite covid thikũ 14 ndari gitanda-ini na mutungi wa oxygen haha hala pole and I know what it means gukorwo ati ndungihota kuhihia wetereire riera uhihie ringi tinge koguo mano wathie Njamba no yaheirwo wira wa guthie guthondekera andu riera riraruta 5,000 cia lita every minute amaheire mutambo uraruta 2,800 every minute agituma thigibitari ya Kenyatta ihuthagire 168 million every year iguru emurehe mbeca na andu meritwo guo marauga nowe mekwenda na marauga ithuĩ twaga gũcagũra tũrerirwo tũtikũreherwo maendeleo na bethe nĩ mwagithio mũno nĩ rĩrĩ nĩ mwagithio nĩ kĩrũga thukũ wĩrenda mbeo kahora mũno mĩtambo-inĩ andũ mĩra mbica ya nginya nguo iria arekĩrĩte anjĩra icio nĩcio nguo iria kĩrũga icio nĩ cia UDA kĩrũga tũtigithio nawe kĩrũga kara icio nĩ cia UDA oro ngĩtwĩra atĩ na kauga atĩrĩrĩ atĩ geithĩkai mũno athuri na acoka akarũmĩrĩria na atĩ athuri thai nenda tuge maita marĩa tũretwo kũmiuga atĩ akauga no handũ hanini ngwendaga kũrũnga niĩ ndirekĩrĩte nguo cia rangi ndirekĩrĩte nguo cia kĩama ndirekĩrĩte nguo cia rangi wa yellow na akauga the law prohibits branded material kĩrũga nĩ ngatho nyingĩ mũno kĩrũga no gĩtuĩkĩria mbara nake ithuĩ gĩtuĩkĩria marambuca maragĩtigĩrwo na stage kĩrũga nĩ arĩra macitũ nĩ kĩcia naigua bũrũri ũcio rĩ director Raja Nyambe twambe tũikĩrie coke kaida atarĩ kũnene hindi ĩno turakũngũĩra mĩaka 10 nĩ ngwenda gũkwĩrĩra we wĩ mwĩroreri witũ atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kuona maũndũ mega makĩria na we ũrahũra biacara onawe nĩ tũkenete nĩ ũguo tũnyitĩte mbaru na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kuonjorithania na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra kinya rĩrĩa harĩa mahinda marĩa Ngai agũtũhe na arĩa marutaga wĩra station ĩno nĩ tũkũmacokeria ngatho tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marutaga na gũkũ behind the scenes matonekaga na matakamenyeka tondũ matiũka mbere ya screen onamo nĩ tũgĩte nĩ ngatho mũno tondũ tiganĩo tũtingĩrĩ haha tũrĩ tũtingĩkoretwo na mbica njega tũtingĩkoretwo na mũgambo mwega tũrĩ o thabarĩ-inĩ na no tũthongete na nĩ tũgũkinya tũngĩthiĩ tũnyitanĩte ũguo nĩ mwĩnyũngũ ya mahiga matatũ harĩ we mwĩroreri harĩ we mwonjoria na ithuĩ tũrĩ kambuni ĩno ya Royal Media na mũno Inooro TV twahagĩra nyũngũ ĩyo kĩrĩa kĩngĩkĩgiria hĩrĩ nĩkĩ niĩ ndigũkĩona Ulihisi aje wakati ulipigiwa simu ukaambiwa ati wewe sasa ndio unapewa ganji? Nilisikia mzuri sana. Ulikuwa unatarajia kupokea hiyo simu? Hata sikuwa natarajia. Hii mchezo ni ya ukweli. Sio mchezo. Ni ya ukweli. Si ndio? Nimeona hivyo. Asante sana. Asante kwa kujipanga na view sasa.
And asanti kukua kwa mmoja wa washindi wetu wa 50,000. We, kimwana, higura guku nyumba ni yakwa na ndurihite rent kana ukagura gwaku kwa Waraka Homes. Ati burotiko kwa Waraka Homes ona guku uraikara nio manyendeirie. No uri wiganire guku. Ukaga kuonia handu ungigura hatuike haku. Kondo tikongi ni guku kwa Waraka Homes na mugunda niguo yo turugamite guku Thika Kirima Mbogo kuria turakwenderia buroti ya 50 by 100 na 345,000 only. Nacio title necio ici. Tuhurire thimo 0795 999 444 o ringi 0795 999 444 kana tucerere Ruiru Kamakis Naivas Building 2nd floor. Waraka Homes wigwatire handu ngita haku. We love to share our cultures, and the one thing that unites us all, that celebrates precious moments, We all know the more the milk. nurtures our Kenyan spirit, welcomes, and even inspires. Our language does all of this and more. The more the milk, the better the chai. Chai Kweli in a Brookside Dairy Best. Ndugetikire gutwika ngombo ringi ya gucenjia loko cia mirango yaku gukire gutukire tigirira ni wekira loans cia gikiro kia iguru kundu tikonge ni Tenacity Loans Limited jorua cia wendia wa loko cia gikiro kia iguru na twi haha ni undu waku na riu uhoro mwega ni ati twina mega offers hari mirango ya cuma ya moko mirango ya theinie na mirango ya cuma iria itari moko nicio cietagwo deadlocks ta imagine urahonokia ciringi 10,000 o hari katoni ngima ya loko cia theinie na ngiri 20 hari katoni ngima ya loko cia nja uhoro makeria tuhurire thimu kana utwandikire WhatsApp 0711 776688 kana utucerere duka-ini itu Kijabe Street Nairobi tena na tena loko ni Tenacity Locks. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Gwiraga wona waigwa wa masaria ukamenya ni mwago na waigwa mwago ukamenya tikongi ni kwa Inoro TV. Tuthembanĩirie andũ amwe ba tugakorwo kwanyu mweri 28 tukite gukungwira miaka 10 ya umemerekia nĩ inyuĩ mũraugire tuke kwanyu Nĩ Friday no Quiv Sound Station Lounge ateko Quiv Sound Station Lounge Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ngakũrehera Mike Mũrĩmi Ale Soba Junior Ugangwe iguongerere nginya wa cuka wa mucedo niĩ Joy wa Macharia ndakorwo kuo na nĩ ndĩgagĩkorwo kuo nĩ ũndũ wa mũtukanio mwaki gĩtagwo DJ Mark George Msapri and of course MC Jonato Gekonyore top shot koko nĩ Quiv Sound Station igura kendo kuda tukendera miaka 10 wewe moya kurathime see you then wacha ilie baba nĩtũcemanie Aririkana kũrĩa ndonire mwendwa wakwa Ugukorwo ni urari na murimu wa cancer ya nyondo urathi urekwa radiation kana cancer o ingi yothe radiation niyo ireka atia no utume Rada kihonia kia mathina mothe ma nyumba ino niki niki urenda gutwika mutwe wa nyumba ino nigetha korwo gitua matua mothe wetigira mathina mothe ma nyumba ino ithe ndirakwira ndari kuo na marora kana ni kuri na ku fairo-ini ciao kana ni kuri muthigari wetagwo guo gutire muthigari wetagwo guo Kenya
ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. He mũthuri mũrata witũ mũno wĩtagwo Joshua. Joshua koragwo no akũrĩa Murang'a nĩ ũmwe. Joshua Gĩthĩnji. Joshua arauga again comparing Mbeere North with the Kiambaa by-election is a waste of time. Yes, Uhuru splashed money in Juja and Kiambaa as the sitting government and still lost. Ruto has used money, yes, but you can see the results. Akauga we have to think, plan and execute better. Asoka akauga na but Matiang'i defeated UDA in Nyamira, Gachagua didn't. What would Kimani comment about that? You see, nani wero bara. Andũ Matiang'i menda tũrũe bara ĩno rĩ. Nĩ tũkũmĩrũa, twambe tuge atĩrĩrĩ. Tũtikariganĩrwo by the way. That in our defeat they celebrated. Kiu nĩ kĩndũ kĩmwe tũtekũriganĩrwo na tũmere haha atĩ andũ a Matiang'i nĩ mara celebrate kũgwa gwa Gachagua Mbeere. Koguo no nginya matwĩre me mwena ũrĩkũ. UDA ndĩngĩ celebrate tukigwa na ma celebrate tukigwa. Nĩ mũrenda ũhoro wa kĩrĩa mũno by the way. Tareke rĩkie point ĩno tũĩ atĩrĩrĩ. UDA ndĩngĩ celebrate. Kawiribaro yahakirwo ĩna marangi. No nginya matwĩre kana rangi hakirwo mũtune ta andũ arĩrĩ Mike. Andũ matingiuga marĩa timu. Right? Na twagwa Mbeere rĩ nĩ wa mbere gũtheka. Neba. Na mauge tũrĩ amwe. One marenda Gachagua thunguke Mount Kenya he Matiang'i wao kura. No Gachagua kĩgwa Mbeere rĩ nĩ wa mbere gũtheka makoneka rĩa gĩturi. Na no igũrĩa mena narrative cio rĩ atĩ ona Uhuru ahũthĩra mbia nĩ acindirwo nĩ Ruto. Rĩu ngina marenda kuonania ngina Uhuru mwene kĩama kĩao. Rĩu Ruto nĩ mwega rĩu ngina you get it. Nao ithuĩ rĩ makariganĩrwo atĩ Gachagua rĩ we ona ndanacinda mũciĩ MCA aracindire nja wa Mount Kenya MCA ithatũ. Nĩ aracindire ĩmwe Western. Aracindire ĩngĩ Naroko. Aracindire ĩngĩ Nairobi. Gachagua na kĩama gĩake. That is fact we cannot refute. Na tumere Mbeere DCP ndĩrafieldete candidate. Ndio tũrarĩ gũteithia bara Mbeere. Ugo matige kuonania tarĩ Gachagua acindirwo na magi celebrate mamenye ithuĩ nĩ tũratake note. Macoka nĩ magatũkora Mount Kenya metereire tũmethere kura. Magaciona. Kwĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Kano Kimani. Kano Kimani aheaga story ya ũrĩa no Air Force. Ũrĩa ndege auma na kũrĩa Laikipia. Agithia agĩũka hĩtũkĩte gũkũ akĩonia moyo ũrĩa kũgarũrũkagwo ũrĩa gwĩkaga no thiĩte rĩ o rĩrĩ eoya rĩ nĩ kanyamũ kau kĩihenya mũno hau na hau ũguo kĩna ngovu rĩ ai akĩona nĩ gakanyamũ gaka nĩ gekũnjũraga nĩ karega akĩhinya eject akiuma na igũrũ na maburi agĩũka akĩgwa agwa harĩa aumirire rĩ akorire andũ mũgũnda andũ manjirie kũhoya to mona tarĩ Jesu manaigua up to a point rĩrĩa akirie gathigara nĩguo mamenya no mũndũ tarĩ kawaida Jesu mũthuri ũyũ rĩ he has already ejected kuma kĩama kĩa Jubilee no by the way no wega tondũ kĩmarĩire nĩ eject Mike let me tell mũthuri mũrata atanarĩre kenjĩre andũ kĩrĩa gĩatũmire nyume timu ya Matiang'i tando no wega I owe the people tando rita rĩa mũico ndarĩ haha ndatetagĩra mũthuri ũcio but I can tell you na ngugo gĩkũgĩ othe gĩthikĩrĩirie timu ya Matiang'i I'm surprised by these people Ngai Moira unit yao nĩ kũmena Gachagua I don't know why na niĩ ndaremirwo gũikara kũ Mike rĩrĩa ndarealizire ngĩona unit itũ gũkũ nĩ our hatred for Gachagua ngĩrigwo atĩrĩrĩ Gachagua hũrwo nĩ thirikari Gachagua hũrwo nĩ kabira ici ingĩ ciothe ningĩ gũkũ ndĩ atĩ tũrĩ amwe na tũikara gũkũ nĩ kũmena Gachagua mamũroraga ta you get it niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ Karĩng'a nĩ njĩraga andũ na ngina arĩa moe ngina ciaca ciakwa twĩ thukuru hĩndĩ ĩrĩa andũ manyitanire maingata mũgenda nĩ ũndũ nĩ Mũgĩkũyũ rĩ niĩ ndacokire thutha wa mũgenda unapologetically thutha because niĩ njugaga ndĩ Mũgĩkũyũ itanatuĩka Mũkenya niĩ ndigũikara handũ tũmene Gachagua nĩ ũndũ nĩ Gachagua ngũgarũka rũcinĩ nyambe njoke kĩ mũciĩ ta andũ baba nĩ andutĩte kĩndũ kĩmwe atĩ ndũkanahũre mũrũ wa thoguo ona mũru wakora akĩhũrwo na kũu bara
Kimani nitutige gukireti bara handu hatari ninyu murakireti bara murage celebrate ne kibere twagwa wa mbere turari uhoro wa guthondeka bururi na ni ndirakurikanite muthenya ungi naye haha niyo ndaigirite opposition mbere ya Gachagua ndi opposition na Gachagua ki thirikari and very fast forward mwaka uyu wi wothe gutire mucemanio wa bata Gachagua etete tutathiete na ni uraiguire president witu party leader witu the fourth akiuga ithwe twe opposition ine kana kimina opposition yoko united opposition na ara nominate mundu gwitwo Matiang'i na party chairman mundu gwitwo Saitoti makoro mageto represent thini me wa mishamanio na rugwa nekwenda bara na ya united opposition we mwenyewe aroiga tuikarite twi kuria Murang'a andu wa Jubilee meroreire na Kenya yothe iroreire arera kioni we horo wa bara ndekwenda kuigwa na arata mukaroige Gachagua kurumo na roiga ugo nake ni oi na ndroiga atiriri na ndroiga haha ona Gachagua ndakeruma gwate ndu ndoko wa kurumana he is not innocent in this matter ndarumagwo no wega ona kandu arumanaga no rire Uhuru aroiga uguo ri aroiga mundu wothe kuma kioni tuikurukite kuri ithu wothe tondu nake ndari aruma Gachagua in fact even they were no kurumwa arumitu okay kundu tutige gucaria kugira bara kundu gutari angikorwo he mundu menete Gachagua ri thini wa Jubilee maybe ni mundu umwe nenda timu ya Matiang'i andu gakirehe narrative ya mugikuyu ati Mike Ndari strategy kiambia kemwe ciambia cio ni kwa Matiang'i ndirare mwiroreri ndirare strategy team committee ko turaikaraga thina muthuri ucio na tikuigana koguo aha nonyita Uhuru akira andu aya matige kuhura Gachagua ri ni kuona aronete ni marekate ni maramuhura mahati magathi muthenya mwerire Christian atiriri Jesu wanyu ni tumuwi na tutire na bara nake no inywe muti muhana ona hanini Uhuru ni tumuwi na tutire na bara na muthuri ucio no andu ake mati muhana ona hanini nino jikare hana jugi atiriri the fourth ndari bara na Gachagua that we know him in fact ugishoka thutha wa history ri there's one time mundu gwitwa Gachagua ari PA wa Uhuru you remember that koguo andu acio ni meyaine makiria moria ni tungikorwo twaine na Uhuru tondu mana ruithania wira hamwe ni Uhuru tucemanagia nake munene wakwa as my president as my party leader na hihi turikiaria kabisa akore kuri muthuri tutete twetele kuyu koguo muthuri ogwetwo Uhuru no ni ngwenda wingire ngenda-ini Mike kuma hindi yo ri ni urwaigua mundu wa Jubilee arumite Gachagua thikiriria ingira ngenda-ini Mike tekatiriri mundu gwitwo Gachagua ri araugire atiriri tigai kundumira andu anyua wira munene okawe ariwe wenwe ki wenwe igithimi gitu kia ngudi ni kaiganaine tiga kundumira ki mura he's a party leader DCP na ikoro party leader Jubilee aria mari agithimi kimwe kia ngudi ri ni arauga twi hamweri inywe muraki no deda rorereri you see team re you cannot separate the owner from the team deda rore igrangenda-ini andu aria ngina marauga ni turagwire mbere ona TUDA na andu aria ngina maratheka ngina WhatsApp ici turi TUDA ne andu Matiang'i ndio barakena ndeke ngwire uria kwaca marauga ati riu kwaca kwagirite ma ngai maratwiraga Mike ngai moira maratwiraga uria makenete ati riu Gachagua ni egutwika Hammond ni egwitikira andu aria angi Mount Kenya we kimanire resources na hinya uria urahuthirirwo mbere ni ruto na thirikari koguo reke tutige kugemereria na ni muritu gukira urahuthirirwo ki in fact focus ya mundu gwitwo WSR irari ki mundu gwitwo mbere na ni tuiguite even before the elections gwitwika ati focus yake iharia na no macieke atia ore ukahia na giteke no macieke atia oe ni in fact no igire kira tugireka riu ri na ndwagweta horo wa kiamba nima Jubilee ni yahuthirire bia I don't know kana Uhuru in his individual capacity kana yarutire bia kana ciari ciake kana gari ciake ama no bia iria nyingi ciarutirwo niguo tuthie tukahura ni gite kia kiamba na Juja ri itiakinyire on the ground itiarutire wira wa ciagirwo kuru ni kuruta tugeterere bia icio itiakinyire na witness to that bia ni ciarutirwo no itiakinyire kuruta ko ni ciarutire wira
kuringana uria Uhuru angiendie kana kema gitu kangiendire ite icio itingiathire. Okay, so again there is the issue of greed here. Watu ukarega gukinyia. But the fact is here, wethekagwo Matiang'i nao ni gite kimwe. Okay, aroni etwere na ni kwa nani gaga tukarare ga PD. Can you no kemodi na ekigu no kemodi na neta mundu gushinda gwake. And by the way, that is a fact. Ena gitigire cia MCA na matikureka tuhihie guku makiuga Gachagua le aragwire na Gachagua na ite ithatu cia MCA ja wa Mount Kenya. Riu makienda guthima ati kwaca ni hari maraturagia ati Gachagua ni arihotaga kwaria Matiang'i akiaria na uri wizo na no tajira yetirire riria mukwita united opposition riria mwita united opposition mutirona ta hari andu meguka maigwa oguo turauga cia kirima ati kwina Mount Kenya East, Mount Kenya West na riu turorete kugia na Kiambu iri andu kiumbe region kiumbe mutirona na inyuita united opposition ino ta murashemo no iceru ni nyingi muno kegwira ni kegwe my opinion na ni kiratuma ni njitikanĩtie na Gachagua Jubilee is a red wheelbarrow gukwira niki Jubilee na bunge igana elected 28 ya cio ni abunge mwena senator omwe mwena governor omwe matindaga ku two term kana one term. Matiang'i we mwene ri Mike ri au magarabara ri afuatagwo ni abunge igana Jubilee. Matiang'i athiaga na Kibagendi no wa ODM, Kibagendi no wa UDA athiaga na Onyonka no wa ODM. Abunge a 28 ri mathiaga ku nao ndungitwira we united opposition when abunge 28 matoraga gwa thirikari wena senator nominated MP ri uyu ratunyanaga kiama ri eko itaria mwico turamuonete mena Faruku Ndeto mararagio na tutikwaria mirita ndatu kuma kiama kioyo ri kuri mundu uri urandikirwo marwa erwo murugamo witu no wa opposition na tutiramuona opposition ni tukumwira mucokos tugetrere opposition ri tukirikia Kalonzo ri ena andu akiothe turamona ko turamona bara Gachagua andu akiothe turamona bara agiri tuonaga kioni no wega neo makiwe iyo bara ni ao matwire kana me opposition kana meko no opposition tikanwa opposition ni ciko wakeri andu aria mara celebrate Matiang'i tando meho mara celebrate kugwa gwa Gachagua mbere mambe mamenye atiriri no nginya macagure memwe no riku angikorwo ithwe ni gucaka turacaka ni gutegete kia mbere na ma celebrate andu aria mara celebrate ni twi mara celebrate memwe no riku andu aria maracaka ni twi maracaka memwe no riku na tutiri andu akigu tucoke tuge atiriri Mike maundu maguo maikara ri Gikuyu gikugunika ni undu wa undu umwe Gikuyu gikugunika ni gucokanirira gita nyumba imwe na tugutwira Uhuru na ciugo ciake tutikana thirikari uria twirire by the way hingo ya 2022 mugithi thirikari yenye mwambe mucokanire mucii muthondeke nyumba imwe migete maundu maya mothe ni Gachagua arageria gwika mbere ndarathiite ni kwaga wira mbere arathiite kurwa agi protect unity ya Kirima gitikaingirirwo ni Ruto tando ni oi Kindiki na Ruko na ari angi othe ni andu agutumwo bara igatagati gaitu na Ruto koguo twire andu a Jubilee atiriri macagure bara mekurwira memwe no riku ogoro memwe na witu maikare memwe na witu fully na twagwa makamenyo nao ni magwa matangikorwo me united opposition. Asante tukirikie mwisho riu narrative ya mundu gitwo Kim ni dangerous tondu ona guku Mount Kenya ri Gachagua ndathia na andu othe ona kuri maregire ona makimuingata okay koguo ni kuri thini wa both divides ni kuri korwo andu maretikira na mararega na ithui Jubilee ni mwatoimire MPs tondu thini wa Mount Kenya twina MP maigana athingo ciraniana okay acio angi othe ri mena kuja and perhaps they also playing politics origana the local politics uria kuhiana thini the local politics ona thiro tukiuge atiriri ona Gachagua ni igirite na MP maingi muno thini wa Central makorogwo beko matikimurumagirira ni matikire mwana amatikire yuda kana mwe they on the fence so that is very dangerous politics. What is important ni twajie kwariria andu aya rumajie guco na tunyitane no horo wa gutwita red wheel barrel ni mahitia muno
lakini nili gucokera maita maingi ona Gachagua arangorire opposition. In fact I was in opposition before him. Na the fact that you gone ciiko. Na the fact that ni muraciuka mundu mweri. If you are in opposition, behave like you are in opposition. Atutwire runo okire Uhuru nero Wilbaro. Uhuru is a retired president. Uhuru is a retired president. Na gutire mundu kedeki kaundu kamwe tutonde koda gutara andu abere. One thing andu abere ri 22 ri Mount Kenya ekore ekire aia later ashokire kwirira muno to the level and extent runo ona matira kuigwa horo wa WSR na thirikari yake na andu wa mbere ri matika korwati meka mahitio maria twekite 2022 twina mwihoko na mwirigiro munene muno ate thirikari ino ya WSR kururu munene gwika coke kuru no kuhenio turahenio how is very dangerous na tumenyere muno handu hau asante ndera turekeria hau mugaithanie muno o mwacoka yes erori tu kiria gituma wone tuikarite o ginya twena ikombe haha cia cai o ni boy tuikaraga tukaria tugatereta no mwaki waga nikio gwiciria Brescia tunai kahwa tuikara thi tugatereta tugatura na meciria tukorania ciuria ndikeru na kuri muikari wa Mount Kenya muno tone juga thayo na muno makiria thayo bururi witu wa Gikuyu udumwe ngumuririkania we Mugikuyu haria hothe ori kaundu gaka twakanjirie oriri twari marori iguru na jamba ya wira hindi ya Azimio tukira andu na twamejurwo muno twakirwo tukiri Azimio tene muno kwi muthuri wa thire thabari agithie thabari ya kunene gutura miro na riria thire mwena ucio atigire mutumia wake ari muritu no area iria atigire mutumia wake kwari na irimu ria tigiritwo muno ria Nyakondo na nirio ria ciarithirie mutumia ucio ria ciarithia mutumia ucio agiciara kana gathaka muno rikimuhiuhiria ria mwira wagaciaire nduke na warega ngaria heka rwimbo kainagwo thiini wa karugano kau ati muturio gutura isa tura na isa mukaguo ni aciara isa ciarithio ni irimu isa wagaciaire nduke isa awarega ngaria isa utirie thayo ndrole magukumia nake Jehova Ngai amurathi. Thank you very much.